Karibu sana muthenya ungi mwega wa kiumia ithua netuoka nigetha turirembuke na twatira tukirorera maundu uria maikarite muthenya wa umuthi kiumia uteti hunyitete thinga kunyita thinga tatino aria maracaria gite gia president no mareka micemanio minene ginya andu makarigu haya by the way story ile eriro ya kuban micemanio ya giuteti kayathire ku irio ku kana ndiri kuo andu angi makauga ati no mwaka uteti wekwo at the same time muturire uthie na mbere maone maundu meri no ningire ndira twariririo umuthi uhoro wa thama ya ateti nyona andu makiuga ati wildebeest migration ire koragwo kuria Masai Mara yuka rimwe mwaka kana rimwe maita meri uguo no ri hindi yukaga uguo kona ya huhukania andu magathie mwena uyu angi magathie mwena uyu ino umwe wao weki huhukania kiu gia guthama kiumia kiu kirathirire Karungo wa Thango ndirakuonire haria gekari iguru kuria town ya Kiambu ukiuga nie ndaruta t-shirt ya yero ndekire ngi ya yero kurathi atia karibu sana asante sana nyambe ngeithie mutiroreri wa Kirerembe Inoro TV jitagwo Karungo wa Thango toguo waiga na nema nie ni hingukite maitho na ngakiona uria kuhana tondu kihinda giki kana mahinda-ini maya ni andu riu gwithondeka wega na kuibanga nigetha tugithie githurano kiria twirigiriire mwaka uyu uroka na nie ndakiugire kiama kiho ndathondekete wega twambanirie na kio gia TSP ne mane ndirathamire na ndiraima kuo ndari National Organizing Secretary kana mutafania mwandiki wa mutafania wa kiama gia TSP na turakigira kiama kia UDA na kuu ne kuo ndi na nikuo ngorwirira gite gia senator gia Kiambu County ndi kiama-ini kia UDA. Karibu sana Beatrice Elachi karibu sana wewe wanakosia maine miaka mingi wale bathi-ini Jubilee na kuria kungi riu ni hindi thama riu ni hindi thama ya ateti kinyite njigwe gitwo political transfer season wa mbere nyambe ngeithie arataitwo othe a Kirerembe na Franja ndo nimeroragira Kirerembe biũ guothe ona ndathi ku na njokie ngatho muno na njokerie Father ngatho kuria Consolata Holy Trinity Shrine Kileleshwa kune pothomaga ntuthomirie kiroko na ndona Father oka wa Consolata na nie kuhoyaga twambie tuteithie anake aitu aria marenda guthi gutuika fathers koguo njuge ni ihinda ria guthama na njokerie mheshimiwa ngatho tondu ko ni ku egukionera senatary ungikiuga atia no nie njuge ati ni ihinda ria guthama no mahitia ni ati andu aya presidential candidate aya matari mararikia kunyitana wega muno ri wahota guthama ucoke ugakinya kindu February March April wone ni gikiundu kiruhuho gioka kia coalitions hau naho andu aingi mateagira either andu ao kana ukona ni urathire kundu kuna na riu ni makinyitana na aria mate ona ndune siria no manyitane na riu ni me hamwe riu ukariguo guguthia atia no ne ndirahoya ona tugithia mwena ucio tondu ithwe Nairobi tutingihenania Nairobi guku handshake niyo yaragia guku na tikwari ati tondu ni undu wa handshake yani warora uria boundaries ciatinirio hindi iyo mugia kunyitana wata gukora group imwe yoete ici ciothe tariu andu aitu ni njui iteiria Nairobi mangioya hatari na thina Roysambu tugeri wale ya Jubilee Roysambu Kasarani na Kasarani riu thaici ne 50-50 na Starehe na Starehe ona kuo 50-50 ona guku gwake je athaka 50-50 koguo ni kundu no muhaka mwaranirie ona andu maga gwika coalitions na kuja ithwe guku Nairobi turauga no muhaka twike coalition ya handshake nigetha andu aitu moneite na nigetha ona yange mone no tuone constituency ile tugaga ni citu no tuone na maybe Embakasi West kwa theurire ku theurine one hatievata kuhenania ati asha no icingi 13 ijo irenda handshake andu maiguane atirere Karungo reke tuigirire ndereti ino metha-ini ateti mathamaga ciama niki tariu ukauma kiama gia
TSP ukaigira kia UDA kana ukauma kia magia KANU ukaigira ODM kana ukaigira kia muthamaga niki kiu ni kirathi kigima kigithomo ta miakena thini wa university nyihanyihia ole gukunyihiria na maundu ta matano gwa kana mugwanja ateti mathamaga ni undu wa hihi ndunaiguana na ideology kana murugamo wa kiama ingekuwa muhiano muno na kiama cia America tondu guku ciama ni ithie ikarugaruga na aru tuti turakinya haria twagire gukinyia democracy itu ta kuri America tariu no kuigwa he ciama imwe in America inyitaga mbaru uruti wa nda he ingi itanyitaga uruti wa nda kugu mundu ugaga nie angikorwo ndinyitaga mbaru uruti wa nda ri nguingira kiama giki gitanyitaga iyo ni wa ideology kugu na guku gwitu thiini wa Kenya muni aroraga kiama giki kiranyita mwena uriku kugu ucio ni undu umwe undu wa keri ni your own interest wewe ta mutatiri ukienda kurugama na kiama kinari maundu maria werireirie ni mekuhinga for example ni kitikiri uretha taru ni ndetha gitiga wa senator wa Kiambu County na andu a Kiambu County othe wa moria marakwira Ruto for president ingikingira kiama kia Raila ri ithe nduona nie interest ciakwa itigokorwo igitwarana na andu aria marahe kura thini wa Kiambu County ura turuga ri atiriri angikorwo mauthe kana maundu maria we urugamirire matiratwarana na kiama kiu ri ni uguthama kaundu kangi karia gakoragwo ho muno ni transparency na no igwita andu makiuga tutiguka ni undu wa nomination gutikoragwo na transparency thini wa nomination mundu eka mathabu make uguo ona hihi gutigakorwo na transparency kana waragania thini wa murani wa ithurano iniri nikyo mundu athiaga na wabe uririkane nie ndiraumire kiama keho ndirakuwa tucabi twa cabinet iria ina certificate cia nomination ni ndirarora ngona yakwa irio hau thiini yakwa ndihutitio ni mundu no ndirona kaba kwamurwo ni Ngai na kwamurwo ni andu ndiroka kiama kiria njui ati ni gwakorwo na nomination nigetha thie na jamania na andu na make sure andu nio mathurana no ungiona hihi gutigakorwo na nomination iria ciagirire ri nikyo mundu agwika atia eguthama kiama tondu wi kiama ona kiria wirirwo certificate mundu uria ugakunengera certificate agitwo guo ndagika imwe erwa atiriri we ningakuhe minister wa finance kana minister wa agriculture kana minister wa kena no make sure ndukana rugamie mundu Kiambu ndukana rugamie mundu Kabaini ndukana rugamie mundu Embu no gwa geka tondu we nierirwo giti riu ni kona ati interest ciakwa ciahota kurira ungihoka he mundu no anyita kuguo kona ati kabothi ungangane na andu tondu andu makwenda ona ungika atia no kaheo haya atiriri twakinye ithatu tuguka icio ingi ningucoka hau Beatrice wari ku hindi ya bathi wari ku hindi ya Jubilee ukiona muthitimurano uria wari nomination cia Jubilee na guku especially Nairobi na Mount Kenya o nominations icio karogo raiga ati no mwaka ati ukoro wicua nigeko na njira iria njega wahota kuingira ume kwa njunguri uingire kwa njungumerie na ni kwari riu tu komerio ambe arigwo ni atia gwathi hau anyway ndari bathi twathondekete bathi ta kiama ciama ici ingi ciothe murona na bathi nima by the end twari na 1.1 million votes ndari na 98 MCAs na ngakorwo na governor umwe Munya senator tugicoka tugiuka tukinyitana na president etondo mari TNA na URP na gituhe ogwo rauga na ogwo muhesha rauga maugaga ni okwo no kiheo no heo gitigiki no heo chairmanship heo da hero majority whip in the Senate no tugioka kunyitana 52 parties iria cianyitanirie cia Jubilee Friday drakwira the first nomination ya Jubilee riu riria monire kwanza first nomination niguo andu aingi mathurirwo kiama biu tondu hindi iyo niguo Peter Ken acindire Nairobi hindi iyo niguo kuria Othaya wa Boini acindite no ona twokire tukiuga atia andu ni mauga githurano kiu gitiuma kiama riu ni tucokere ningi nominations hindi iyo ri nona uhoro wa kurehaga andu kuhura kura ukaruta andu
Tariu no marutire maybe Gatanga kana marute Murang'a kana marute Kiambu umare Nairobi meki atia magwikirie kura hede ya nomination matia gicoka muci nimegugicoka the next day okari o mundu wothe wari wa Uhuru Muigai Kenyatta aikirio nja atoi ni atia gwathi hau magicoka riu ningi magiuka hinde ona munene ndaranyita ati andu ake aria strong tondo muthi yuko andu acio ni mathurirwo Furaji ndigwiciria no gukorwo na kihingicana giki twina kio Central Province tondo riu undu uria ndiramaka ni ati andu othe ni maretigira nominations icio nikio rona o mundu wothe Kavogo my governor arathi na kiama giake Kuria hena kiama giake Kiunjuri hena kiama giake riu mwathi nomination aya riria meguthi nomination na macinde kiria gikamarea ne small parties on the ground igakorwo a very tough competition igakorwo competition ya mbeca andu makahuthira mbeca githurano kiu ginya ona ndioi todo ti wave todo mundu aroka ukona kaunti imwe no eciria atiriri we kura ne ya DP uguo marauga no haha thi ona kenie kwerwo haha ndukuga we ni ithu tukuga ona andu no guo marauga amwe kundu kungi makauga kura ya iguru ni sawa utige ithu twiki atia twibange na tuthurane kiama tuone ka ni muhecia gucinda twike senator ni sawa Karugo wari o haha mwaka wa 2017 Gigwa wakayururuka muno kuria Kiambu kiuga wonetio kanyoni wa ngethe nomination cia Jubilee ona to kanyoni wa ngethe mwenyewe wonete ginya ngethe riu njoke nguria atiriri ndugucokie kara o haria warumirwo na ne hogugeretie gugutariria ngakwira atiriri wa mbere nyongi ne gimaraga na nie ngirugama ndaumite MCA o mwana kamunini wa kure icagi-ini utamenya maundu guku iguru uria mahana na aria monire ndiramenya nia magiteka advantage no ru miaka 5 ethirite ni thomete muno na ngamenya nginya nia magonyire wona guoka ni hindi ya githurano to nini njui andu aria mathurire na andu akiambu ni mathurire ono ngimathikiriria tha ici mauga twetereirio muthenya twike uria twekete ringi no uguo ti kuga ati ugwitura witigiraga tondu reke ngwire he kindu gitagwo euphoria kana kindu gitagwo kihuhukanio gia ciama na nigikuoneka ni turakionire mwena wa Kiamba muthuri marendete ureta ukariri njama murata wakwa makiriganirwo niwe ni undu wa kihuhukanio kia mwena uyu ungi na tondu mwena uyu ungi nao ni mekite campaign wega na kira Kawanjiko campaign na kiagithurwo koguo ndukanariganirwo ati kihuhukanio gia ciama ni ciukaga na nie ndi victim wa kihuhukanio kiu tondu ni ndathire independent wona ndathi independent Kiambu county ri president okaga kera andu atiri thurirai andu akwa no ririkane ugithurwo uthuragwo kuringana ni president uri kuranyita mbaru andu maalainaga nawe kuringana ni president uri kurathura ni ndamere kwira ni hao igirire koguo riria ucio uranyita mbaru okari ni mekumuigwa makiria ya we uragaria kumera uri uramera tondu ni manjiraga ngeka campaign ciakwa makajira we Karugo nturakwenda muno oi no munene witu aratwira atiriri tumuthurire andu ake thurira ati tumuthurire andu ake na makajira turona we mwanake munini muno ri we tugaguthura 2022 no reke twambe tumuthurire andu ake tondu inyu ndirerwo atiriri inyu andu independent mwathurwo ri mugathie kunyitana na Mr Raila no anyita koguo magetigira na no akena ni amacokire kunyitana na gathutha ucio no ria ndagire kuga ni atiriri ndirenda gucoka hau ati njuka na kiama kingi kinini turagitaka gwika iheta andu no amoria kuria mari makwira me mwena uyu mahota gukanjira ndingeria keri Karugo ni weka wega no tukwendete no no oka na kanini muno oi president witu rutori aratwira tumuthurire andu ake koguo ndirenda guthi kuruira haria kiama-ini giki kia UDA kuria muingi uri kuria andu ari mari wona uri ndigakaya ringi no ndibangite o ati guthire gukaya turathi tuthiete nginya mwisho ni uramenyire haria switch ihutagio nejwe haria switch iri nejwe nginya waya kure nyitithanagio maundu mothe ru ni twibangite wega but wega ni guthikiriria muingi uria urathurana then at the same time Karugo itanoka he Beatrice Goria atiriri nake mwana ki uria umite kuria Limuru kana Rari kana gwitu Banana kana Thika
urenda kuingira thiini wote tiri utoe switch hari hutagirio to uramenyire ri ndugake muruma muno ora korathi ni atiriri kuga ati ni uramenya switch hari iri ti kuga ni ukahuthira wara ungemenya hari thitima ihoragirio kwa cia kanari ti kuga wi mwana ni kumenya wamenya kuria aria soketie ri ukahoreria na ithu ni taru ni nyambitie micemanio nginya na aspirant ma MCA ngamera gukoragwo kuhana 1 2 3 because ona kerekano ni na ningi andu oguo muhacia auga andu ni mathia na presidential candidates na tondu Kenya twendete regional presidential candidates hau no thina we central gutari na mundu ungituma wave eno yuke tondu no ugutuma gutie hindi na ndirauga na oru gutie hindi DP agathondeka wave ya central twakinya 2022 ndangihota todo o mundu ariuka ground umuthi uma ground rucio Moses Kuria ground na kiama giake in fact wa confuse adu muno na nikio wave egwikate egukoro very weak todo o mundu kiujire na kurera ikipia ekurugama na kiama giake athondeke wave ya kiama giake Moses okay athondeke wave ya Kiambu na mariugaga o ndumwe ithuĩ twari na tiene anga twari na ki tutingiuka tutaririo oria tukuhewo indo cia andu a central inona makahuthira an agenda ya ku confuse andu nayo ni very dangerous mundu wothe ureciria gugakorwo na wave central gutigakorwo until ukorwo na mundu umwe ugoka guthondeka andu aya othe ameri atiriri either turathiu kana turathiu kana ithuĩ central kiria turenda ni kuona thiine wa bunge tuli na ciama citu thiine wa bunge nigetha tuhotage gwika na bunge ingi nigetha tuhote kwiyariria in fact kindu kiria DP egukorwo na thina muno agakorwo ta Kibaki athaka no angitwika president agakorwo na very weak house andu acio the magakorwo wa ciama ingi ndagakorwo na members akorwo na members ciake cia Rift Valley nio magakorwo thiini wa bunge no guku kungi urona andu magithiaga regional it is very dangerous haya riu ri na ni kaundu kangi koke dangerous muno ni kwaga kuoya buriki haha tondu wini okana kiboko guku kaiga break twende break tusarie kiari